Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote Magatũrwo na tho Momĩrĩirie mũno marute andũ Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo Atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe Momĩrĩirie mũno marute andũ Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrotwarana nawe. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩtakwendete. Tũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, tũiguĩrĩre tha. Tũtũranagia na tũikaranagia na tũikaraga gatagatĩ-inĩ ka mena Kristo, tũiguĩrĩre tha. Na tũtingĩtoria ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩmenya Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ũtũmenyithie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha we Jehova. Tũtũranagia na andũ matatwendete. Tũikaranagia na andũ mataratwĩciria wega. Tũrutithanagia wĩra na andũ oru, no tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũrutithanagia wĩra na andũ mangĩenda gũtũbuta rũcinĩ, na andũ mangĩenda gũtũng'aũrania rũcinĩ, no we wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengiũ Ngai. Rũcinĩ rũrũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo, Ngai akũiguĩrĩre tha. Marĩ mega ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, marĩ maritũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Ng'endo-inĩ ciothe ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, to ng'endo nĩ nditũ. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngai njiguĩrĩra tha, ona ũtungata-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha, ona wĩra-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha, hamwe na nyũmba yakwa. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Biacara-inĩ ĩyo yaku rĩ, ta mĩrore ũguo wĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ ũmĩũĩ ũrĩa ĩtariĩ. Ũmĩrore kuma kona ĩno nginya kona ĩno, na ũrore maratathi marĩa ũneanĩte, document iria ũneanĩte cia gũgĩtia indo na marĩthiti, wĩre Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Njiguĩrĩra tha biacara-inĩ ĩno. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta wandĩkĩtwo rĩ, ta rora wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo kana harĩa ũkĩrutagĩra wĩra, ũharore kuma kona ĩno nginya kona ĩno ĩrĩa ĩngĩ. Wĩre Ngai njiguĩrĩra tha ũndũ-inĩ ũyũ njĩkaga. Mwathani arogocwo. Mũciĩ-inĩ ũcio rĩ, kũu ũgĩikaraga ta mũciĩ rĩ, ta rũthĩrĩria mũciĩ ũcio kuma kona ĩno nginya kona ĩrĩa ĩngĩ. Wĩre Ngai njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ngwenda Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ta cokia meciria maku na thutha, wone ruo, mathĩna marĩa wanagerera thĩinĩ wamo, na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai, wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Nĩ tũrabatara kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Nĩ tũrabatara tha ciaku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki. Tũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Mabarabara-inĩ tũkiumĩra nĩ thũ, tũkĩhũndũka nĩ thũ, twĩ mawabici-inĩ nĩ thũ, twĩ mawĩra-inĩ tũrigicĩirio nĩ thũ. No tũiguĩrĩre tha Ngai na ndũkae gũtũtiganĩria. Ndũkae gũtũtiganĩria. Tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tiga nĩ tha ciaku Ngai tũtingĩtoria. Tiga nĩ ũtugi waku tũtingĩtoria mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ĩna maruo nĩ tondũ wa ironda, nĩ tondũ wa mĩrimũ, tũtingĩhota. No nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tha. Caitani angĩũrio mĩĩrĩ ĩno ĩngĩrĩ kaburi-inĩ, mĩĩrĩ ĩno ĩngĩrĩ mĩthike, ndĩkoimbũre na yuge Jesũ nĩ mwathani. No tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, nĩ ũtũhotithĩtie kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ ũtũhotithĩtie kuga wĩ Ngai. Nĩ ũtũhotithĩtie mwathani. Tũiguĩrĩre tha, tũtũre twanĩrĩire na tũtũre tugĩte wĩ Ngai. Nĩwe wanaiguĩrĩra ndungata ciaku cia tene tha. Wanatwarana nacio nĩ tondũ wa tha. Wanamagitĩra nĩ tondũ wa kũmaiguĩrĩra tha. Wanamariĩra nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku ikoragwo irĩ na ameni. Ngai waneka maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ona nĩgetha ũhũnanie, ũhũnie athuri 5,000 nĩ tha waiguĩrĩire kĩrĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona warorire mĩnyarirĩko ya kwa Firaũni, ũkĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, ũkĩmaiguĩrĩra tha magũkaĩra. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na ũũru na ikuũ na mĩrimũ na mĩtino yothe, ũtũiguĩrĩre tha, ũtũhonokie maũndũ-inĩ maya. Tũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ ageri ngero, tũrigicĩirio nĩ oragani, tũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha na wĩra waku. Njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ aya mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Njũa cia mĩĩrĩ yao cikaraga ihiũhĩte nĩ tondũ wa ng'aragu, magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũiguĩrĩre tha mwathani. Tũikĩtie mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ tondũ waku, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na waiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha nĩ ũkĩhonokagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmahũnagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmatharaga kuma ũgwati-inĩ na kuma ikuũ-inĩ cia Caitani. Tũiguĩrĩre tha mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩte ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtũrathimĩte na ciana na ũgatũrathima na mĩciĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩciĩ-inĩ ĩno, ciana-inĩ ici, tũiguĩrĩre tha. Kambuni-inĩ ici, mawĩra-inĩ maya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũiguĩrĩre tha mwathani. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũheanaga. Thengio Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũrora ũhũthũ witũ, tiga kũrora wonje witũ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ tũratangatha na tũgakwĩra tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Honia meciria maya, honia meciria maitũ, honia ngoro ici, honia mĩĩrĩ ĩno, tweherie maruo-inĩ, tũiguĩrĩre tha ũtũhonokie, tũiguĩrĩre tha ũtũririkane, tũiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega, nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha, ruo rũrũ ena ruo rwa ngoro rũthengie. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, ruo rũrũ ena ruo rwa ngoro rũthengie. Mwanake ũyũ mũiguĩrĩre tha, mathĩna na mĩtandiũku ĩno enayo mũrute thĩinĩ wayo. Mũirĩtu ũyũ mũiguĩrĩre tha, mathĩna maya na matarania maya enamo mũrute thĩinĩ wamo. Mathĩna maya ruta andũ aku thĩinĩ wamo. Maiguĩrĩre tha mwene ũhoti, mwene thayũ. Iguĩrĩra andũ aku tha, no tũhe thayũ na gĩkeno. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda ma mũtino, twĩ mahinda-inĩ ma mathĩna, twĩ mahinda-inĩ ma maruo, twĩ mahinda-inĩ ũhoi wa mĩhianano wongererekete thĩ ng'ima. Mũmena Kristo arĩ wĩra-inĩ na nĩ arutĩte wĩra wake, nĩ arĩ ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩte, no Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha Jehova. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kiugo gĩaku Ngai, ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai twĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kũndũ kũirige gũtingĩrĩkaga. Ũngĩtũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũrĩithi mwega nĩ tũgũkena. Mũrĩithi mwega nĩ ũtũtharĩte, twĩ moko-inĩ maku, twĩ tha-inĩ ciaku, tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Mawĩra marĩa ũtũhete, biacara iria ũtũhete, tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya. Tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Nĩ thengio Ngai. Mĩciĩ-inĩ itũ tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra ciana citũ tha o kũrĩa marĩ mathukuru-inĩ, na ũiguĩrĩre nginya ene mathukuru tha. Igua tha mũthamaki mwega. Waigua tha thĩinĩ wa itũũra rĩa Sodom, watharirie andũ aku. Waigua tha hĩndĩ ya Nuhu, watharirie ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake. Tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku, tũiguĩrĩre tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Kĩrotũhotanĩra njĩra-inĩ iria ciothe tũkũgerera. Kĩrotũhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wothe tũgũikio thĩinĩ waguo nĩ ndaimono. Kiugo gĩaku nĩwe, na gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio, na gũtirĩ hĩndĩ gĩtahotanaga. Ũguo wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Twĩrirĩirie gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani nĩwe ũgũtũtongoria. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũmenye twĩ ihinda rĩrĩkũ. Nĩ warĩtie na ũkaguũria maũndũ maritũ mũno. Jehova tũiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke ũtũigane na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. We ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ũhotani, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona gĩa kũmenyerera. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Maũndũ marĩa twĩrirĩirie nĩ megũtũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩte ya maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na tuge wĩ mũtheru. Mũrĩithi, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩiguĩrĩre tha ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Rũa mbaara ciao marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, rũa mbaara ciao marĩ mawĩra-inĩ marĩa marĩ. Kũrĩa mararuta wĩra twarana hamwe nao. Biacara-inĩ ciao twarana hamwe nao. Mĩciĩ-inĩ yao twarana hamwe nao. Mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ maiguĩrĩre tha. Nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, na ũtwarane hamwe nao. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra tũkwĩhoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Thank you Lord. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene Nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa ĩtano tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra, ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire, tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ. Na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka. Kĩgoco, kĩgoco, kĩgoco nĩ Kĩgoco Live. Duka kwa Yesu. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 19 mweri wa ĩtano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ũkai tũgoce, tũmwambararie na tũtũgĩrie rĩtwa rĩake itheru. Niĩ Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩĩ nĩngwĩyaũra, ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Oroho Twamũkĩre kiugo gĩtheru kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao, mĩrango ya andũ arĩa mendaga ciana ciaku ithinĩkane, mĩrango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire, mĩrango ya andũ arĩa meriragĩria ũkuĩte nĩ mĩrimũ, nĩ twamĩhi. Haleluya! Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 19 mweri wetano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai tu wanjiguĩrĩra tha, nĩ Ngai tu wanjĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha ndĩmwambararie na ndĩmũtĩe na ndĩmũgoce. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo na hinya na wega wa Ngai, na tũkehokerwo na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na tũkehokerwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũtwarana na Ngai witũ, na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene, na nĩ egũthiĩ akĩringaga ciama igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgooca mũno. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, Jehova, o na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, o na itarĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ gĩaku, Jehova, ndoiga ndĩ guoko-inĩ gwaku. Guoko gwaku nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Daudi oigire nĩona e hairũ, no akiuga erirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha, moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, moko maku nĩ maihũrĩtwo nĩ ũmenyereri na ũhotani. Reke tũgwe moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũnyitanĩire hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku, na nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa tuge wĩ mũtheru. Rũcinĩ rũrũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga. Rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũhoya tiga wee. Tũgũtũũra tũkwambararĩtie wee, na gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai itaiguaga na ngai itaragia, ngai cia Ashera Mashitarothu, ngai cia Mabaali ciothe, gũtirĩ ngai tũkũinamĩrĩra. Tũkũgooca Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũiguaga, Ngai ũcokagia mahoya na nĩkĩo tũkũhoyaga tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ. Ngai ũrĩa ũtũthikagĩrĩria, Ngai ũrĩa twambararagia, Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria, Ngai wĩkaga maũndũ mega ma ũtugi. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtarĩ hĩndĩ ũũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, We ũtarĩ hĩndĩ ũũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki, Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno, Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogaacĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ ngai ingĩ ciaragia, we nĩwe waragia. Gũtirĩ ngai ingĩ ihonanagia, we nĩwe ũhonanagia. We nĩwe warahũraga nginya arĩa marĩ tũburi-inĩ. We nĩwe ũhonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe wambararanagia, we nĩwe wĩkĩranaga hinya, we nĩwe ũtũũgagĩria andũ arĩa marĩ aku. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgoocaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ũthingu-inĩ na kiugo-inĩ gĩaku, na mũtũũrĩre na ũndũire waku nĩ atĩ wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra ũtũririkane tu na ũtũhotanĩre Mwathani. Ũtũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ũtũhumbe riri waku Mwathani ũrĩa ũtacenjagia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa kũrĩa kũrĩ mehia na methahia maingĩ. Na tondũ nĩ Caitani waharũrũkirio gũkũ akenda gũthũkia thĩ, na thĩ ĩno ti yake ona ndoĩ na kũrĩa yoimire. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ njũĩ ũtorania witũ ũkuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ njũĩ ũhotani witũ ũkuma thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Gũtoria ndamathia Caitani mũcukani, tũkũmũtoria na ũndũ wa mũmethũri wa tũtembe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya makwĩhokete na aya matarĩ ngai ingĩ mehokete, aya gũtarĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ kũrongoria ngai cia mbaũ kana cia mahiga, aya gũtarĩ ngai ingĩ mangĩinamĩrĩra ngai cia plastic, aya mataigaga ngai cia atumia kwao mĩciĩ kana cia athuri, aya mataigaga ngai cia fiber kwao mĩciĩ na magacitua ngai, aya mataigaga ngai cia mĩhianano kwao na magacitua nyina wa Jesu. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mwagĩrĩru. Twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩ tha na Ngai ũrĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jesu kĩgongona kĩa ma, twaingĩra mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, twaingĩra mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ ona marĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, kũrĩa andũ makomete kuo moĩkaine nĩ andũ aku na angĩ matoĩkaine. Mathibitarĩ maya rũcinĩ rũrũ Mwathani wanjĩra nĩ ũgũcera kuo. Cera kuo mathibitarĩ maya ũtige Ngai kĩgongona kĩa ma wehonokeria mbeũ yaku. Honokia athuri aya Mwathani na ũmarute ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo. Honokia atumia aya Mwathani na ũmarute mathĩna-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi mĩrimũ-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Ngai we ũgarũranagia maũndũ, garũrania mũikarĩre na mũtũrĩre wa andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wetwo ũhingũrane maitho nĩ ũhingũranaga. Wetwo wohorane ihu rĩa mũthuthuma nĩ wohoranaga. Wetwo ũriũkanie nĩ ũriũkanagia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wetwo nĩ tondũ wa andũ arĩa marogoyaga nĩ wamekĩraga ciara matũ na ũkoiga Efatha, na ũkamera mahingũke na magatuĩka a kũhingũka. Rũrĩmĩ rwao rũkaregera na ũkamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai ũninĩire andũ mĩrimũ ya cancer. Wĩ Ngai ũkũninĩra andũ mĩrimũ ya diabetes. Wĩ Ngai ũkũhonania mĩrimũ yothe ya arthritis, mĩrimũ yothe ĩhithĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ ndetĩkia wĩ Ngai ũkũhonania arĩa marĩ na andũ ao arwaru na tũrĩ nao woro-inĩ Mwathani. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ithenya rĩrĩ rĩrũgamĩtwo rĩa andũ aya arwaru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndetĩkia nĩ ũkũhonania ona nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Ndetĩkia nĩ ũkũmaririkana ona nĩ ũkũmatoranĩria. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkũrũa mbara nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara. Rũa mbara cia mĩrimũ na ũhotanĩre andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Rũa mbara cia mĩrimũ na ũrũĩrĩre andũ arĩa othe arwaru. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moinĩkangĩte mahĩndĩ mao, manyitithanie Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Manyitithanie mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũa mbara cia arĩa othe maranyua ndawa nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rũa mbara ciao ciothe nĩ tondũ wa rũa ndũtoragio nĩ mĩrimũ we. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo, mĩtũnda mĩingĩ ĩgĩkua mĩrimũ itũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Rũcinĩ rũrũ twacera mathibitarĩ-inĩ na kĩgongona gĩkĩ gĩaku, na athuri aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera mawĩra manene mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai, Jehova Jire, Jehova Nisi, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Mathibitarĩ maya twacera twakora arwaru aya, nĩo twetĩkia nĩ wamahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ wamahonia na nĩ wamaririkana, nĩ wamarũĩrĩra na nĩ wamahotanĩra, nĩ wamaruta ruo-inĩ na nĩ wamahonokia, nĩ wamaruta thĩna-inĩ na nĩ wamakũũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, Mwathani macerere. Tũretĩkia wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, wĩ Ngai ũrũaga mbara ciake na akarĩkia, wĩ Ngai ũrutaga wĩra wake kĩhinyio ũtegũtigĩrĩra macigĩrĩra matarĩ marĩme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga igũrũ mũno, we wambararagio gũkũ thĩ guothe na ũkambarario matu-inĩ, we ũnenehetio gũkũ thĩ ona gũkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa maũndũ mothe, we ũnenehetio gũkĩra ũtonga wothe wa thĩ, we ũnenehetio gũkĩra tĩri na mĩgũnda ona mĩthabibũ ĩrĩa ĩciaragwo nĩ tĩri. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ndakwambararia, we ũtũgĩrĩtio na ũgatũgĩrĩka. Nĩ ndakwambararia, we wambararĩtio na ũkambararĩka. Nĩ ndakũnenehia, we ũnenehetio na ũkaneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Cera mĩciĩ-inĩ ya andũ aya Mwathani, kũrĩa maikaraga na kũrĩa matũũraga. Jehova, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Aya matakũrĩagĩra ng'ũũrũ wĩra-inĩ waku marathime no monekanĩre. Aya matakwĩhithagĩra wĩra-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Hitho ciothe iria ihithĩtwo nĩ ciaku Ngai. Maũndũ marĩa mahithũrĩtio nĩ maitũ hamwe na ciana citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona Mwathani, hagũkaga nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Nĩ thengiũ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. We mũthondeki wa igongona, we ũtũmaga araika aku igongona-inĩ, makarutĩra kĩgongona wĩra, magagĩtheria na magagĩakia mwaki. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ gĩtukanio na mĩaki ya kũngĩ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtukanio na ngai cia mĩhianano. Ndũkanareke gĩtukanio na arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, arĩa marararakwo cia gwĩtwo na cioinangwo. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ gĩtukane na ihiko cia atumia gwa atumia, na mangĩgoka gwĩtonyereria ũgatũtigithũkania nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ gĩtukane na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ thĩinĩ wa masturbation. Ndũkanareke mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tahĩka kĩrĩa kĩrĩ gĩko, rutũrũra kĩrĩa kĩrĩ gĩko kĩgongona gĩkĩ, rutũrũra kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ hinya wa matu-inĩ nĩ ũrĩ naguo, nĩ tondũ ũtorania wa matu-inĩ nĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndũkanareke ahoi mĩhianano metonyererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, makĩgwatĩre na hinya na mambĩrĩrie gũgĩtawara. Roho wa Jezebeli ũrĩa ũratawara magongona-inĩ, ũrĩa ũratonya thĩinĩ wa arĩithi ũkamacucanga, makaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Jezebeli na makaga gwĩtaũkwo na kwĩmenywo. Ndũkanareke ndaimono ĩno ya Jezebeli kana Jezebeli mwenyewe atonyerere kĩgongona gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, we mwene riri, we mwene thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, we mwene hinya. Nĩ ndetĩkia wĩ Ngai, we ũhotanaga. Nĩ ndetĩkia nĩ ũtũhotanĩire, we waragĩrĩria kĩgongona na kiugo gĩaku. Tũra ũtwarĩrĩirie kĩgongona, kiugo kĩrĩa ũkwaria nĩkĩo ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Kĩgongona gĩkĩ, kiugo kĩrĩa ũkuga nĩ kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ gũtũrũĩrĩra Nĩ gũtũhotanĩra, nĩ gũtũririkana, nĩ gũtũgitĩra, nĩ gũtũikaria na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Kĩgongona gĩkĩ kiugo kĩrĩa ũkuga na kiugo kĩrĩa ũkwaria igũrũ rĩa mĩikarĩre na mĩtũrĩre itũ nĩ ũgitĩri mwega umaga moko-inĩ ma Ngai, nĩ ũtorania mwega umaga guoko-inĩ kwa Ngai, nĩ kuohorwo kwa andũ aingĩ arĩa mohetwo mĩnyororo-inĩ, nĩ kũhonokio kwa andũ aingĩ arĩa marĩ mĩtondo-inĩ na maruo matiganĩte na mawaganu matiganĩte. Tũhonokie we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Tũhonokie we mwene thayũ, we mwene ũhoti, we mwene hinya, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Mawĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ reke matũigane. Reke tũmarute nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Reke twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Irio iria ũtũheaga cia o mũthenya cikoragwo ciumĩte ũthamaki-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, tũthambie na ũtũtherie na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono cia mathĩna. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono cia mathirĩ. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ndaimono cia mĩrimũ. Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkae gũtũherithia igua tha. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ mwene riri na mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa makwendete na mana roho me guoko-inĩ gwaku, arĩa tũkumbũra na tuge Jesu nĩ Mwathani na arĩa tũkũgathĩrĩria wĩra waku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũratoranĩria mũtharaba igũrũ na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Ona kwa ndaimono wĩra ũrarĩka na ũretia bungũro. Ũranengerirwo macabi mothe, ũguo nĩ tũrahingũrĩirwo mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe. Nĩ tũrahingũrĩirwo cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ tũrahingũrĩirwo mathĩna-inĩ na mathirĩ-inĩ. Nĩ ũtũrĩhĩire Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩra ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Ũtungata ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Arĩa magariũranaga naguo gariũrana nao. Arĩa marũaga na ithuĩ rũa nao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mambaga nyambo ciao, makara mĩtego Ngai ta na marĩ na roho wa ũhinga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, mĩtego yothe yambĩtwo, marima mothe menjetwo. We mũrũgia wa andũ aku, wĩ o makuaga kĩndayaya, tũrũgie ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩaki-inĩ ĩrĩa ugĩte nĩ tũgũtonya, nĩ tũĩ ndĩtũcina kana tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Maĩ-inĩ marĩa ugĩte nĩ tũgũtonya, ithuĩ matiĩtũtwara na matiĩtũthereria. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Maruo ma mbara cia kĩgongona nĩ maku, tondũ we nĩwe ũratoranĩirie kĩgongona kĩa igũrũ. We nĩwe ũratoranĩirie kĩgongona kĩa mũhuro wa riũa. We nĩwe Jesu gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, nĩgetha Jehova Jire ndakairio ngoro nĩ ithuĩ. We ũtũthaithanagĩrĩra ihinda na ithaa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũtoinangaga ng'ondu ciake magũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ ũtatũ mũtheru mũtũragio nĩ wendo mũtheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũrekete tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wothe ũtũhotanĩire. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtuonekanĩire Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mathangania na thieya na mũhũthia na nganja nĩ thigari cia Caitani, nĩ ũtũtigithũkanĩtie nacio. Tũtirĩ na nganja kana mathangania, nĩ tũmenyete ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ tũmenyete ti itherũ we nĩ ũhotanaga. Nĩ tũmenyete ti itherũ we nĩ wohoraga. Nĩ ũgũtuohora cioho-inĩ cia ũndũire, nĩ ũgũtuohora cioho-inĩ cia mĩhĩrĩga, nĩ ũgũtuohora cioho-inĩ cia mĩthemba yothe iria Ngai kĩgongona kĩa matũtuaga kwambarara igatũcokia na thutha. Jesu tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku aya makwendete na mana roho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa tũnyitanagĩra nao, arĩa matarĩ Ngai kĩgongona kĩa maungumania wa ngoro, arĩa matathũkagia andũ meciria. Jesu kĩgongona kĩa ma ũrwambarara nĩ tondũ wao, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya. Jehova ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Maũnyitagĩrĩra na indo ciao na mbeca ciao, maũnyitagĩrĩra na mahoya ona kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe mwene kĩoneki, niĩ ti niĩ mwene kĩoneki. No kũhũthĩra wahũthĩrire ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, no ũũgĩ waheire o ta ũrĩa ũngĩhũthĩra kĩndũ gĩaku kĩrĩa wendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndehitha harĩ we menyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, Ngai wakwa, mwathani wakwa. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri Nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Archbishop John Githure mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa ĩtano tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra, ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire, tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka. Kĩgoco, kĩgoco, kĩgoco nĩ Kĩgoco Live. Duka kwa Yesu. Archbishop John Githeri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 19 mweri wa ĩtano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ũkai tũgoce, tũmwambararie na tũtũgĩrie rĩtwa rĩake itheru. Niĩ Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩĩ nĩngwĩyaũra, ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Oroho twamũkĩre kiugo gĩtheru kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao, mĩrango ya andũ arĩa mendaga ciana ciaku ithinĩkane, mĩrango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire, mĩrango ya andũ arĩa meriragĩria ũkuĩte nĩ mĩrimũ, nĩ twamĩhi. Haleluya. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 19 mweri wa ĩtano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ arotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Ah, twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35, na no tũrathoma, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ira no tũrathomire maũndũ maigana ũna, na tũranyita maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, na tũrakiuga nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa raini ya gatano. Raini ya gatano twĩcirie ũhoro wayo thĩinĩ wa Jeremia 35 raini ya gatano. Ngĩcoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda gũkũririkania nĩ kũrĩ andũ manakũigĩra mbakũri cia gũgũtega. Nĩ kũrĩ andũ manakũigĩra mbakũri cia gũgũikia kĩgeranio-inĩ. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ wanaigĩra mbakũri ya kũmũtega nĩgetha ũmũnyitũkie. Na ũmũthĩ ũyũ nĩguo roho ũrĩa wĩkuo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ tũkwaria ũhoro wa mbakũri. Mbakũri rĩ, nĩ bowl. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrona maruo maingĩhĩte ũguo na mathĩna maingĩhĩte ũguo, nĩ mbakũri cia mĩtego iria andũ a Ngai maigĩirwo, iria atumia maigĩirwo, iria athuri maigĩirwo, iria anake na airĩtu na ciana nyinyi maigĩirwo. Nĩ kũrĩ na mbakũri ũigĩirwo ya mũtego ĩ mbere yaku. Na Ngai nĩ egũtwehereria mbakũri ici, Ngai nĩ egũtwehereria mĩtego ĩno nĩgetha wĩra wake ũrutĩke. Mũigi wa mbakũri Ngai aromũkũma na ikũma rĩa matu-inĩ. Mũigi wa mbakũri Ngai aromũkania na amũkanie na amũkanie na amũkanie. Mũigi wa mbakũri ti kuga nĩ mũraika wa Ngai, nĩ mũndũ mwaganu, nĩ mũici, nĩ mũragani. Na mũigi wa mbakũri ndatuĩtwo mũrori wa nyũmba ya Jehova. Mũigi wa mbakũri na mũiganĩrĩri kĩgenyo matirĩ ũtiganu. Na nĩ twathomire tũkĩigua ũhoro wa maathani merĩ ma Ngai. Rĩathani rĩa gũcumĩkĩra na rĩathani rĩa kũiganĩrĩra kĩgenyo. Ũcio nĩ mũigi wa mbakũri ya mĩtego. No ũkorwo mũigi wa mbakũri igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ ũcio mũrutaga wĩra nake. Bwana asifiwe sana. Mũigi wa mbakũri ũtũũro-inĩ waku no akorwo arĩ mwarĩ wa nyũkwa, no akorwo arĩ mũrũ wa nyũkwa. Mũigi wa mbakũri no akorwo arĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. We nĩ njũĩ kũrĩa wanehithĩrwo ũkaigĩrwo mbakũri, ndwamenyire rĩngĩ mũigi wa mbakũri. Tũtiamenyire mũigi wa mbakũri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona tũtiataũkirwo. No mũigi wa mbakũri nĩgetha agũtege na akũgwatie, arĩ na kĩrumi igũrũ rĩa andũ arĩa mahĩngaga na arĩa mathũkagia, na mũigi wa mbakũri ndarĩ ũtiganu na Saũlũ atanagarũrwo etwo Paũlũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte mbakũri ũtũũro-inĩ waku. Na nĩ kũrĩ andũ meheaga wĩra ũtamahete wa gũgũtuĩria. Nĩ aigi a mbakũri. Aigi a mbakũri nĩ waingĩ tondũ wĩra gũtirĩ. Aigi a mbakũri nĩ waingĩ mũtũrĩre-inĩ waku ona thĩinĩ wa mũciĩ waku. Nĩ kũrĩ mũiru waku ũkũigagĩra mbakũri agũtuĩragia ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ mũrataguo mũigi wa mbakũri agũtuĩragia ũtukũ na mũthenya. Nĩ kũrĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio aigi a mbakũri na makũigagĩra mũthenya na ũtukũ na rũcinĩ na mathaa mothe nĩgetha magũtege. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatuĩke mũigi wa mbakũri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no gĩgakũnina. Arĩ ma ũraria, arĩ maheni ũraria, no gĩgakũnina. Na kiugo kĩrĩa kĩgongona kĩraria ti kĩa mũndũ, nĩ kĩa Ngai wa igũrũ. Andũ aingĩ manatuĩka aigi a mbakũri ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Wanatuĩrio na njĩra ya thimũ nĩ aigi a mbakũri tondũ matirĩ na wĩra mararuta. Mũigi wa mbakũri anagũtuĩria na njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ. Igũrũ no rĩkũmwarĩria aga gwĩthara ihinda nĩ ikinyu. Wanaigĩrwo mbakũri ũnyinyi-inĩ waku nginya yogo na ũragũri nĩ tataguo ũtoĩ. Wanaigĩrwo mbakũri na ũkerwo mĩnyuĩre ya kũruta mahu na kũraga nĩgetha tondũ mamu wanyu nĩ chair lady wa kanitha na nĩ baba wanyu nĩ vice chairman kana nĩ treasurer ndũgacambithie aciari. Ũkaigĩrwo mbakũri ya ũragani, ũkaigĩrwo mbakũri ya ũninani nĩ tondũ wa kiugo gũtĩithia mũndũ tondũ ũguo ndũtĩithĩtie Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twanaigĩrwo mbakũri cia mĩthemba mĩingĩ cia gũtũtega. Twanaigĩrwo mbakũri itiganĩte ariũ na arĩ ithe witũ cia gũtũcaria. Na aigi a mbakũri ũririkane nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Nĩ andũ arĩa mwanarĩanĩra nao na mũkanyuanĩra nao. Jesu ndaigĩirwo mbakũri ya mũtego nĩ mũndũ warĩ nja ya kĩgongona. Aigĩirwo mbakũri ya mũtego nĩ mũndũ wetagwo Judasi kũgerera moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Judasi ndangĩaririe na machairman ma kanitha. Aragia na andũ arĩa rũruka rwake, athĩnjĩri. Makĩiga mbakũri Jesu amĩnyuĩre ya kũmũnyũrũria. Makĩiga mbakũri ya kũmũcaria na kũmũigĩrĩra igenyo. Makĩiga mbakũri ya mĩtego ĩtiganĩte na makĩnyitia ũcio mũrũ wa Ngai. Akĩneana nĩgetha ciugo cia mũnabii kana cia nabii ihingio. Ngai witũ nĩ Ngai. Biacara-inĩ ĩyo yaku ũrutaga nĩ kũrĩ andũ makũigagĩra mbakũri cia mĩtego. Wĩra-inĩ ũcio waku ũkoragwo nĩ kũrĩ makũigagĩra mbakũri cia mĩtego. Gwaku mũciĩ mbakũri gũtirĩ kũndũ itarĩ. Mbakũri gũtirĩ kũndũ itarĩ. Ona ndũkoragwo na thayũ. Ona ndũrĩaga na thayũ kana ũkanyua na thayũ. Tondũ wa mbakũri iria cigĩtwo. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Na Ngai ũtũtigithũkanie na aigi a mbakũri ici. Mbakũri ici cia mĩtego Ngai ũrotũtigithũkania nacio. Na ũrotũtigithũkania na aigi a mbakũri. Na tondũ matikuaga ũtonete ũkĩambarara na ũgĩtherema. Ihoya rĩakwa nĩ mahonoke. Ihoya rĩakwa nĩ merirĩre Ngai. Na maga kũigua mbakũri ici nĩ ikũmagarũrũka. Ũtũũro waku ũtũũrĩte na ruo tondũ nĩ waigĩirwo mbakũri ya mũtego ũkĩremwo nĩ kwĩgarũra na ĩgĩkũnyitũkia. Nake mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai atĩ harĩa ndoimĩrĩire no harĩa andũ arĩa marĩ no hinga ta waici. Na niĩ ngĩaga mahinda ma kũmenya Jesu nĩ Mwathani. Gĩa na mahinda ma kũmenya Jesu nĩ Mwathani ona mbakũri cia mĩtego ciĩ mbere yaku. Ona mbakũri cia maruo ciĩ mbere yaku. Gĩa na ihinda rĩa kũmenya Jesu nĩ Mwathani. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra. Mbakũri iria ũigĩirwo cia gũkũnyarara nĩcio nyingĩ. Na no kũrĩ na mbakũri mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mbakũri cia macindano. Nĩ kũrĩ mbakũri cia andũ mũraruta nao wĩra nao meriragĩria ũkue kana ũthenge nĩgetha moe gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire. Oe gĩtĩ kĩu gĩa supervisor, oe gĩtĩ kĩu kĩa foreman. Andũ nĩ maraiganĩra mbakũri cia ũgo na ũragũri nĩgetha ũthengie mũndũ. Mbakũri cia mĩtego mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra na atwehererie atũigĩri a mbakũri. Nĩ njũĩ ũtũũro-inĩ waku wanaigĩrwo mbakũri cia mĩthemba mĩingĩ, no we ndũrĩtwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ Mwathani. Ndũrĩtwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ Mũhonokia. Mbakũri iria ũigĩirwo ũtũũro-inĩ waku cia mĩtego, cia kwenjerwo marima, cia kũigĩrwo ithukĩ, Ngai ũyũ arokwehereria tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ arokũririkana tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ arorũa na igia mbakũri cia maũndũ moru iria cianaigwo ũtũũro-inĩ waku. Ngai witũ arotũteithia. Athuri manaigĩra atumia ao mbakũri, atumia manaigĩra athuri ao mbakũri. Nyaciaraguo na kũigĩra mbakũri, mwanaiganĩra mbakũri matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ cia mĩtego. No ũyũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete arotigithũkania kĩgongona gĩkĩ na mbakũri ciothe cia mĩtego. Arotigithũkania andũ a kĩgongona gĩkĩ na mbakũri ciothe cia mĩtego. Ngai ũyũ arokũririkana na agũtigithũkanie na mĩtego yothe ya Caitani. Na kũrĩa manaikara thĩ makabanga, na ndanamwĩra ũguo. Andũ nĩ maikarĩte thĩ metha-inĩ magĩcorera wĩra wa Ngai, na mũkona tarĩ itherũ. Na tũkahoya mũno, tũkera Ngai kũrĩa maikarĩte metha-inĩ ciao Ngai ũharaganie. Na no muonire tũtu tũrahĩtũka, itu rĩrahĩtũka. Korwo tũtiahandĩte mbegũ ya mahoya, mbakũri ici nĩ ingĩatũkurumanirie. Mbakũri ici nĩ ingĩatũhagũrire. Tondũ mũcemi na mũkungi mendaga kũng'aũrania ũrĩa ũrũgamĩte tondũ o nĩ mainamĩte. Ũyũ Ngai mwene ũgĩ na mwene ũmenyo arokwehereria andũ arĩa othe mangĩkũigĩra mbakũri cia wara. Arokwehereria andũ arĩa othe mangĩkũigĩra mbakũri cia gũgũtega kana cia gũgũcaria. Na mbakũri cigagwo cia mũtego nĩgetha ũthekererwo. Mbakũri yaigirwo maitho-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Samson ona arĩ njamba nene, akĩgũithio nĩ mũndũ mũka. Mbakũri ĩyo ĩgĩtũma maitho ma Samson marutwo. Ndiũĩ kana nĩ magongona mathiaga kũrutwo kana nĩkĩ Afilisti mekaga na maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Samson. Ndimenyaga njuĩrĩ yake mathiaga gwĩka nayo atĩa. No nĩ tondũ nĩho ngurũrĩ ya Ngai yarĩ, nĩho riri wa Ngai warĩ, mbakũri ĩno ĩkĩmũinamania. Harĩa emenyeire Jesu nĩ Mwathani, akĩra Ngai ndagũthaitha, he ihinda rĩngĩ. Ihoya rĩrĩ rĩa Samson nĩ rĩkĩraga ngoro yakwa ruo mũno. Nĩ ihoya rĩa ruo na nĩ ihoya rĩa ũndũ wĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ amenyire mbakũri ya mũtego nĩ yamũnyitũkia. Nĩ mbakũri yaigĩirwo nĩ Afilisti. Nĩ mbakũri yaigĩirwo rita rĩa mbere na rĩa kerĩ, na maito marĩa mothe anyitagwo na mĩhĩndo yogothetwo. Kwarĩ o kũigĩrwo mbakũri. Na agĩtigĩrĩrwo nĩ anyitũkio, na agĩtigĩrĩrwo nĩ ategwo. Ngai nĩ atũteithie kwĩrica mbakũri iria tũkũigĩrwo cia mĩtego. Ngai nĩ atũteithie na atweheranĩrie na mbakũri ciothe cia mĩtego thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ atũtigithũkanie na mbakũri cia andũ arĩa mendaga gũtũkũra maitho na gũtũnina, na mbakũri iria ciendaga kũruta riri wa Ngai thĩinĩ witũ, mbakũri iria ciendaga njuĩrĩ citũ cienjwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthamaki waigĩire Aisiraeli mbakũri, akĩmeera angĩkorwo nĩ mũkwenda ũteithio wakwa, no nginya mũmunywo maitho manyu ma ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makiugĩrĩria na makiuga mbu. Mũndũ ũrĩa wainamanirie mbakũri ĩyo mĩtego yothe ĩkĩharagana nĩ Saũlũ, tondũ akoretwo aitĩrĩrio maguta ma mũrugano. Moimũrũrũkire makiugaga mbu marĩ na maithori maingĩ na ruo rũnene, nĩ tondũ wa mũthamaki mũũragani, nĩ tondũ wa mũthamaki mũruti wa magongona, nĩ tondũ wa mũthamaki ũtangĩgũteithia atarutĩte igongona rĩa mwarĩguo kana mũrũguo, o na atarutĩte igongona rĩa mũkaguo kana mũthuriguo. Makĩrwo nĩ megũkũrwo maitho. Mbu ĩkĩneneha mũno, ruo rũkĩingĩha mũno, thĩna ũkĩingĩha mũno, tondũ wa mbakũri ĩno yaigĩirwo Isiraeli ya mũtego. Ti tondũ nĩ marenda ũteithio, mathiĩ makũrwo maitho ma ũrĩo. Maitho ma ũrĩo. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, we mũigi wa mbakũri, tondũ moko macio maku nĩ mekũganda. Mũmera ũcio waku ũmeragia mata, ũkĩigĩra andũ a Ngai mbakũri, Ngai nĩ ekũũnina. Ngai nĩ akũrengeire matukũ maku na wĩmenyerere mũno. Na waga kwĩrira kĩrĩndĩ gĩkĩ no gĩkoiga ti itherũ Ngai nĩ warĩtie na nĩ woigĩte. Ngai witũ nĩ Ngai, no ingĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatuĩke we mũiganĩri wa mbakũri wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgatuĩke mũigi wa mbakũri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mbakũri ya mĩtego. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ aratwamũkĩria twakaya. Ngai ũyũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Mbakũri nĩcio nyingĩ njige bũrũri-inĩ. Mbakũri nĩcio nyingĩ njige matũũra-inĩ cia mĩtego. Andũ rĩu ona gũtirĩ wĩra mararuta nĩ gũthikanĩrĩria marathikanĩrĩria. Oiga atĩa nĩgetha thiĩ ngamũigĩre mbakũri? Oiga atĩa nĩgetha thiĩ ngamũigĩre mũtego? Oiga atĩa nĩgetha ngamenye harĩa ngũmũgwatĩria na harĩa ngũmũnyitĩra? Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia. Agĩtũmwo kwa mũthuri ũyũ wetagwo Arekabu. Ariũ na arĩ ithe witũ, mbakũri cigĩtwo kũndũ guothe cia mĩtego. Mbakũri cigĩtwo kũndũ guothe cia gũtuĩrio. Mbakũri cigĩtwo kũndũ guothe, no mũigi wa mbakũri nĩ Caitani. Ndĩrenda kwamba kwaria na mwena ũcio tũtanoka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ngwĩre wakorwo wanaigĩra andũ a Ngai mbakũri nĩgetha ũmatege, wĩ mũrume. Ciana ciaku nĩ nume nĩ wacirumithirie. Na nĩ gũkwambĩrĩria gũkuo gĩkuo gĩa kĩroho nĩgetha ũcoke ũkinyĩrĩrwo nĩ premature death tondũ wa gĩko kĩu wekire. Tondũ wa gĩko kĩu wekire kũiga mbakũri wĩra-inĩ wa Ngai ya gũtega andũ a Ngai wĩ mũthahu na nĩ ũgũcokerera maũndũ maku ma ũndũire na thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya ndũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ thĩinĩ wa ũhonokio, na wambĩrĩrie kũrora rũciaro rwaku, wambĩrĩrie kũrora rũciaro rwaku. Wanatuĩka kĩgio mũno wĩra-inĩ wa Ngai, wanatuĩka mũnyariri mũno wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩwe ũthiaga ũigĩte mbakũri cia kũigĩra andũ a Ngai, na ũkamera marĩe na manyue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mbakũri ĩyo. Ũyũ Ngai arogũkania. Waigua no ũgarũrũke, thakame no njigũ mũtharaba-inĩ. Waigua na ũikie moko, macio nĩ kũganda mekũganda. Waigua no turie maru ũhere, Ngai ũyũ hama no hingũre, no nĩ kũhingwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao, ciyũrĩte ndibei, o na ngĩmaigĩra ikombe, ngĩkĩmera ũũ, Nyuai ndibei ĩno. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ, nĩgetha ũtaũkwo nĩ mbakũri ya mũthemba ũrĩkũ we ũigĩirwo, na nĩ mbakũri ya mũthemba ũrĩkũ we ũiganĩire, nĩ mbakũri ya mũthemba ũrĩkũ tũraria ũhoro wayo, nĩ mũtego ũrĩkũ wanaigĩrwo na ũgakũnyitũkia, na tondũ wa kwĩigua na kwĩmenya, ndũrĩtwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ mũhonokia. Ũngĩigĩrwo mbakũri ici nĩ andũ arĩa marĩ ũhinga, ũmenye Jesu nĩ mwathani, ũtaũkwo Jesu nĩ Ngai, mbakũri ici nĩ ũgũcirũga ciothe, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ maigagĩrwo mbakũri cia irio cia nda, nĩ kũrĩ maigagĩrwo mbakũri cia maĩ na indo cia kũnyuo, toguo ariũ a Rekabu mekirwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩkombe nĩ ũigĩirwo kĩa mũtego, mbakũri nĩ ũigĩirwo ya mũtego, mbakũri nĩ ũigĩirwo ya mũtego. Nĩ kũrĩ mbakũri ũigĩirwo nĩ mũthuriguo kana mũtumia waku, nĩ kũrĩ mbakũri mũigĩire ciana, kũrĩ mbakũri ciana cigĩire aciari, kũrĩ mbakũri ũigĩirwo nĩ andũ a itũũra arĩa marĩ ũiru nawe cia mĩtego. Mbakũri cia mĩtego itũũra-inĩ rĩanyu cigagwo nĩ arogi. Ũngĩkona mũndũ ũrakũigĩra mbakũri cia mĩtego itũũra-inĩ na mũtiũaine na mũtitarainie, ũcio nĩ mũrogi, nĩ karogi ngunũ. Ũngĩona mũka wa mũrũguo endaga o mbara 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 mbara, ũkamenya nĩ mũigi wa mbakũri. Ũngĩkona yua mathainĩ ũrendaga o mbara o mbara o mbara o mbara, ũkamenya nĩ mũigi wa mbakũri. Onawe wĩyũrie kĩũria kĩrĩa kĩratũma ũmenwo na ũnyararwo, to to nginya ũkorwo ũkoragwo ũnyokohete mũno kana wagĩrĩrĩire mũno. Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arondeithia, na twehererie mbakũri ici cia mĩtego iria cigĩtwo mbere itũ nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ngai atwehererie mbakũri ici cia mĩtego iria cigĩtwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ tondũ wa ũiru. Iria cigĩtwo nĩ arĩa mahikĩte gwitũ na arĩa mahikanĩtie gwitũ. Mbakũri cia mĩthemba yothe Ngai eherie. Nĩ kũrĩ arĩa mahikĩte kwanyu mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ nĩgetha makĩgie your brother moe ũtonga wake wothe. Ngai aroinamania mbakũri ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ angĩ atumia mahikaga kũndũ na matiendaga gũkĩrwo. Mokaga makagĩra mĩthaiga, marenda gũtuĩke nĩo moigaga na makaingĩra ũhoi-inĩ wa caitani, gũtuĩke nĩo moigaga kũu mahika. Ngai aroinamania mbakũri cianyu rũcinĩ rũrũ. Mũroharaganĩra ũgo-inĩ ũcio na ũhoi-inĩ ũcio wa mĩhianano. Mũrotigithũkanio na andũ arĩa mendete Ngai. Mũrotigithũkanio na andũ arĩa moimbũraga na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Mũtikũnyarira kanitha wa Ngai. Mbakũri cianyu icio mwĩ nacio cia ũgo na ũragũri irothatĩra moko-inĩ manyu na ciũmanĩrĩra na mũmenyeke ũrĩa mwĩkaga. Mũroiguaga heho kwĩ riũa. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ aromũrathima atĩ ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei, o na ngĩmaigĩra ikombe, ngĩkĩmera ũũ, Nyuai ndibei ĩno. Nao aya ariũ a Arekabu Makĩaria na makiuga nĩ twarĩ kĩrĩko na baba. Nĩ twarĩ kĩrĩko na aciari aitũ. Nĩ twarĩ kĩrĩko na nyũmba itũ. Nĩ twarĩ kĩrĩko na andũ arĩa twanatũrania nao. Atĩ tũtikananyue kĩndũ kĩ mũgiro. Tũtikananyue kĩndũ gĩ thahu. Tũtikananyue kĩndũ kĩngĩtwĩhia. Tũtikananyue kĩndũ kĩ magigi. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kĩrĩko na Ngai. Atĩ ona ndaigĩrwo mbakũri ya ndibei mbere yakwa ndiĩmĩnyua tondũ ndimĩnyuaga. Na nĩ matua nduĩte. Ona ndaigĩrwo mbakũri ya nyama cia ngoma ndikũrĩa. Ona ndakorwo ndĩ mũhũtu. Tondũ nĩ ingĩte kĩrĩko na Ngai. Jesu witũ ndarĩ arĩanĩra na Beliali. Jesu witũ ndarĩ anyuanĩra na ndaimono. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũkararie mbakũri ici tũigĩirwo nĩ mũcukani. Tũkararie mbakũri ici tũigĩirwo nĩ andũ arĩa metuaga arata aitũ. Tweherie mbakũri ici tũigĩirwo nĩ andũ arĩa maiguĩte ũiru ũkamambararia mũno, ũiru ta wa Kaini, magathũgũtana mũno nĩ tondũ wa ũiru wa kĩrathimo gĩaku. Kĩrathimo gĩaku nĩkĩo gĩtũmĩte ũigĩrwo mbakũri, na nĩ ũkũnyũrũrio mũno nĩ tondũ wakĩo. Nawe ndũgaikare wĩrigĩtwo, na ndũkoimĩrĩre harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ndũkorwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ Mũrũ wa Ngai. Ndũkorwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ Mwathani. Menya Jesu nĩ Mũthamaki wa athamaki. Ũkĩigĩrwo mbakũri cia ũiru, ũkĩigĩrwo mbakũri cia igongona rĩaku gũ succeed na kwamũkĩrwo nĩ Ngai ũkerathimĩrwo. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania ũkoneka ũrĩ mwena waku. Tondũ andũ aingĩ nĩ maigĩirwo mbakũri nginya ona biacara-inĩ ciao, nginya ona mawĩra-inĩ mao, nginya ona mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragendera ciana ciaku ũtukũ na mũthenya acigĩre mbakũri nĩgetha acinamanie tondũ nĩ ndathime. No kwĩ Ngai ũgitagĩra ciana tondũ ũkĩruta indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũrutaga hamwe na ciana ciaku. Ũguo ũgitĩri ũkĩoneka ũronekana kũrĩ ciana ciaku. Ũrũĩrĩri ũkĩoneka ũkuonekana nginya kũrĩ ciana ciaku o harĩa marĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũtoranĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Menya ikombe nĩ cigĩtwo mĩtego-inĩ. Nĩ ciharĩrĩirio Nĩgetha mũnyue ndibei mũtanyuaga. Mũingĩre igongona-inĩ mũtarĩ acio. Ikombe nĩ harĩrĩrie. Ciĩ ta ndahi ya gũtaha ndibei. Ũnyue kĩndũ ũtanyuaga. Ũrĩe kĩndũ ũtarĩaga. Tondũ nĩ ũremetwo nĩ gũtua matua. Wakorwo ndũrĩaga thakame, uga ndũrĩaga thakame. Wakoragwo ndũnyua ndibei, uga ndũnyua ndibei. Tiga gũkorokera indo cia kũrĩa na cia kũnyua. Atĩ tondũ nĩ waciona. Tiga gũkorokera maũndũ matakwĩgiĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra mbakũri-inĩ ici. Mbakũri-inĩ ĩno Ngai arohotanĩra. Mbakũri ĩno ya mĩtego wĩra-inĩ waku Ngai ũrohotanĩra. Ikombe ici cia gũtahia ndibei mbakũri-inĩ Ngai nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manaigĩrwo mbakũri. Danieli nĩ aigĩirwo mbakũri nĩ andũ arĩa 120. Makĩmũigĩra mbakũri. Na andũ acio gũkũigĩra mbakũri nĩ ũgwati, magũthikagĩrĩria nginya ũrĩa ũroiga na ũrĩa ũreka, na nĩ moyaga speech mamenye kũrĩa ũrumanĩte na kũrĩa warĩtie ũru. Tondũ nĩ mbakũri makũigĩire, gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga nĩwe matuĩragia. Bwana asifiwe sana. Mbakũri, mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩigĩrwo mbakũri na gũgĩthio kwĩ mũthamaki Dario. Akĩrwo mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Mũthamaki witũ na kũrĩa guothe Juda ya mũhuro, Jerusalemu ya mũhuro, Isiraeli rĩa mũhuro rĩa itherero, gĩthũngũri kĩa mũhuro na gĩa itherero, kamaĩ ga itherero na ka mũhuro, andũ othe maroiga nowe. Theophilus guothe maroiga nowe, mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Ona nĩ tũrakiririe ũguo tũreciria mũthamaki witũ ũhoro wa gũthondeka watho wa Apasia na Amidia. Tuge nĩ tũgũkũhe ihinda nĩ tondũ wa ũtugi waku mũthamaki witũ, nĩ tondũ wa ũtungata waku mũnene witũ, ũrotũra tene na tene. Andũ othe maroiga nowe. Ona gũkũ ngiraũndi nĩ mekũigua no matiraigua. Ũrotũra tene na tene mũthamaki witũ. Nĩ tũkũruta watho wa thikũ 30 andũ makũhoe na makũinamĩrĩre. No ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra mũthamaki witũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ aigĩirwo mbakũri. Na ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra aikio kũrĩa irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Tondũ nĩ kwamenyekaga Danieli no anyitũkĩirio Ngai-inĩ ũcio wa igũrũ, Ngai-inĩ ũyũ wa igũrũ. Na mbakũri ĩyo ĩkĩmũnyitũkia. Nowe ndorirwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ mwathani, ona mbakũri ĩmũnyitũkĩtie. O kũu kũu irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi, nokuo mbakũri yainamanĩirio. Nĩ hinya na ũthamaki wa Ngai. Haleluya. Ndũkamake nĩ mwaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Kĩgeranio gĩothe wĩ thĩinĩ wakĩo tiga kũmaka. No ndũkae kũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. O kũu kũu mwaki-inĩ ũcio nokuo mbakũri ĩno ĩgũka ĩinamanio na ĩhorie mwaki umĩre. O kũu kũu nokuo mbakũri ĩyo ĩkũinamanĩrio umĩre wĩ mũhotani, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtego ũkĩigwo mbere wa ariũ a Rekabu. Nĩ mũtego ũrĩkũ wanaigwo mbere yaku ũkaremwo nĩ kwĩrica? Nĩ mũtego ũrĩkũ wanaigwo mbere yaku ũgakũnyitũkia? Bwana asifiwe sana. Mũtego wa Danieli ona wamũnyitũkia, igũrũ nĩ rĩainamanirie mbakũri ĩyo. Igũrũ rĩrũagĩrĩra ũthingu warĩo, na igũrũ rĩrũagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũyũ. Backup ya igũrũ nĩ ĩtũiganĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Backup ya matu-inĩ nĩ ĩtũiganĩte ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Backup ya igũrũ nĩ ĩtwaranĩte hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo tiga gwĩtigĩra. Ona athiĩ gũthitangwo kwĩ mũthamaki Dario, Dario nĩ ahingũkire maitho akĩmenya, hey, tiga nĩ watho ũyũ wa mũhũra wandĩkĩtwo na ũgacainĩrĩrwo na ngacaini na ngekĩra seal, ũyũ ti mũndũ wa gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Tondũ na agĩthiĩ gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi amwĩrire Danieli, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra rĩ arokũrũĩrĩra. Nĩ watho ahũthĩrire. Na noguo watho ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ Pilato, akĩaga thoni. Akĩaga thoni, agĩka mahĩtia. Na akiuga nĩ kũhũthĩire thakame ĩno ĩnjokerere. Kĩrĩndĩ gĩkiuga nĩ ĩtũcokerere hamwe na ciana citũ. Akĩoya maĩ agĩthamba. Arĩ na hinya wa kuohora Mwathani, no ndangĩahotire nĩ tondũ wa tuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ. No ũgĩ wake ũkĩoneka ũrĩa ũtariĩ, ũmenyo wake ũkĩoneka ũrĩa ũtariĩ, tondũ kwĩ wĩra ũrutaga ũgakorwo nĩ ta mbakũri ũigĩirwo cia mĩtego. Haleluya! Ngai aromũririkana na Ngai aromũhotanĩra na amwehererie mbakũri ciothe mũigĩirwo cia mĩtego. Ngai arokwehereria kabakũri gaku. Nĩ harĩ atumia makoragwo maigĩirwo mbakũri nĩ athuri ao, mamathũkũmagĩra na mamekagĩra maũndũ marĩa mangĩ, na mena atumia angĩ na kũu na ciana ingĩ marateithia. Nĩ mbakũri ũigĩirwo. Ngai arokwehereria mbakũri ĩyo na ũhingũke maitho. Nĩ kũrĩ mbakũri ikoragwo cigĩirwo athuri. Bwana asifiwe sana. Ũkoragwo no kũruta no kũruta no kũruta no kũruta. Ngai arokwehereria mbakũri ĩyo. Nĩ kũrĩ mbakũri ikoragwo cigĩtwo mĩciĩ-inĩ. Na atumia mũkĩre na mwĩmenye. Na nĩ wega wakorwo nĩwe ũitaga thigino nyingĩ gwĩ mũthuri rĩ, onawe andĩkwo indo nyingĩ kwĩ mũthuri. Ndagakwĩre atĩ ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe na aratinda TV-inĩ, ũcoke ũthiĩ ũgũre plot na kũu andĩkwo, acoke akamĩhe brother yake ũrĩa mũnyinyi, kana amĩhe mũriũ aciarĩte e mwanake. Nĩ mũgũkĩra atumia a kanitha, Mwathani arogocwo. Tigai gũthũkũmĩra athuri anyu, tigai kũmatũrĩkia. Kwanja ũngĩmenya nĩ arĩ ciana ingĩ wĩbange. Mwathani arogocwo atumia ũmũthĩ tũtirĩ na ũru. Jipange kama mwanamke ngagari. Bwana asifiwe sana. Atumia manarĩhithia athuri mathirĩ. Marĩkia kũrĩha thirĩ, mũtumia ũcio akaingatwo. Atumia manarerithia athuri ciana, magacoka magekwo matharaũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa tũtonete? Tokorwo waigĩirwo mbakũri ya kĩhiko. Tokorwo waigĩirwo mbakũri itiganĩte. Ũtũũro waku nĩwe ũĩ ũrĩa ũkwenda kũũiga rĩu ũraigua na rĩu ũrathikĩrĩria. Na ũmenye nĩ kũrĩ athuri mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ makoha atumia ao. Magatũra mathũkũmaga mathũkũmaga mathũkũmaga. Mũtumia ũcio akarera ciana, rĩngĩ nĩ mũthuri wakuithĩtie mũtumia. Akarera ciana akarera rĩrĩa ciaigana ũrĩrumwo nĩ icio ciana. Ũrĩcinũrwo nĩ ũcio mũthuri. Ũrĩcinũrwo nĩ ũcio mũtumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbakũri ciraiganĩrwo cia mĩtego. Nĩ mbakũri ĩrĩkũ ũigĩirwo ya mũtego ũtũũro-inĩ waku ĩkoragwo arĩ ruo harĩ we? Ngai nĩ akũinamanĩrie mbakũri ĩno. Ngai nĩ akwehererie mbakũri ĩno. Rũrũ nĩ ruo rwĩ thĩinĩ wa mbakũri-inĩ ĩno. Ũyũ nĩ thĩna mũnene wĩ mbakũri-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ makũigagĩra mbakũri cia mĩhahi, mahe mũthuri waku mũhahe kana mahe mũtumia waku mũhahe. Nĩ kũrĩ your sister in law ũgĩraga mũtumia waku na akamwĩra ohe nguo narua. Niĩ ndanona atĩ twakũgĩra gũkũ kwa mũthuri ũyũ, oha nguo tũthiĩ. Na ũrĩa ũrakwĩra ũguo nĩ ũrĩa mũnyinyi. Nĩ kũigĩrwo mbakũri cia mũtego. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbakũri wanaigĩrwo cia mĩtego. Ngai arocinamania. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ manaturwo nĩ kĩhiko kĩu gĩaku. Ũkaigĩrwo mbakũri cia mĩtego. Mũthuri guo aketherwo mahĩtia. Mũtumia waku agetherwo mahĩtia. Tondũ nĩ kwaigirwo mbakũri. Nĩ mbakũri cigĩtwo cia mũtego. Ũrĩe kĩrĩa ũtarĩaga na ũnyue kĩrĩa ũtanyuaga. Ariũ a Rekabu makiuga ca, nĩ twarega, gũtiramakania mbakũri ciumĩte kũ, gũtiramakania ndibei yumĩte kũ, no ithuĩ nĩ twarĩ kĩrĩko tũtangĩtua kĩa baba witũ. Nĩ twarĩ na kĩrĩkanĩro na mũndũ ũyũ wa Ngai. Tene tũrĩrutaga wĩra wa Ngai hamwe nake. Waigĩirwo mbakũri ũgĩtigithũkanio na kĩgongona. Mũtege ũgĩkũnyitia. Ũgĩgacoka kũmenya nĩ ũgũkorwo ũhũthĩrĩtwo nĩ caitani. Ona ũgoka ũhana itũra ihũre. Na ũgatũkorwo haha metha-inĩ ĩno tũkiuga Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu Jesu gatũrũme ka Ngai Jesu. Ũgĩkageria gũkinyĩra rũu rwĩmbo. Ũkorwo nĩ ũteangĩte mahinda no ũkorwo nĩ mahinda. Thakame yaku ĩtheragia mehia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbakũri ĩrĩkũ wanaigĩrwo? Nĩ mbakũri ĩrĩkũ wanaiganĩra? Nĩ mbakũri ĩrĩkũ yanakũng'aũrania? Ũkĩremwo kũmĩtiria, ũkĩrwo ĩno nĩ yakuoya, ũkĩoya ũkĩrĩa na ũkĩnyua. Kĩrĩa thakame na indo cia nda ciothe ũgĩtukania na ndũmenyaga kĩrĩa gĩagũthũkĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arogocwo mũno. Tingĩcoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu mbakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei, o na ngĩmaigĩra ikombe ngĩkĩmera ũũ, nyuai ndibei ĩno. Raini ya gatandatũ. No makiuga atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei. No makiuga atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei. Nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu, ithe witũ, nĩatwathire, akiuga ũũ, Mũtikananyue ndibei, inyuĩ ene, o na kana ciana cianyu tene na tene. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa. Maũndũ marĩa Ngai witũ atũkanĩtie na watho ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ tũbatiĩ kũrutĩra Caitani ũira na tũmwĩre nĩ twathĩtwo tũtikanainamĩrĩre ngai ĩngĩ. Caitani nĩ gwathanĩtwo tũtikanahoe mĩhianano. Caitani nĩ gwathanĩtwo tũtikanambararie ngai cia mĩhĩrĩga kana ngai cia culture. Caitani nĩ gwathanĩtwo na nĩ twĩrĩtwo nĩ Ithe witũ tũtikanacumĩkĩre indo ciene na tũtikanaigĩrĩre andũ kĩgenyo. Nĩ gwathane. Ariũ na arĩ Ithe witũ. Ici ndungata cikiuga ca. Ai makiuga ca, tũtikũnyua ndibei ĩyo yanyu. Gũtiramakania kũrĩa yumĩte. Ona gwakorwo yumĩte kĩgongona-inĩ ĩrĩa ĩheanaga gĩathĩ, hatutakunyua. Ona ĩyo ĩnyuagwo na ahunjia makarĩo. Nĩ ndũrũ-ĩ. Ithuĩ Ngai nĩatũkanirie kũheana gĩathĩ na ndibei. Niĩ ndinoiga inyuĩ kwanyu, ndoiga gwitũ. Ngai akĩaria na mũgambo, na Ngai akĩnjarĩria ũndũ ũcio mũno. Ndũgacoke kũheana gĩathĩ na ndibei ĩno. Ngĩkanio ngĩiguagĩra. Ngĩmwĩra ndigacoka mwathani ũyũ. Ona nĩ ndanyua nĩ njiguire kĩcungucungu. Nĩ nyuire kanini ndaigua ta ngwenda kuongerera kangĩ. Na gĩathĩ ndũngĩrĩa maita merĩ. Ndaigua ta ũkwenda kuongerera kangĩ ũkanyua. Ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtego wa ndibei thĩ ĩno ĩrĩ ĩyo ĩ mbere itũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Makiuga tũtikũnyua ndibei. Nĩkĩ? Tondũ Jonadabu ithe witũ mũriũ wa Rekabu nĩatũkanirie. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Nĩatũkanirie na akiuga tũtikanyue ndibei. Mũtikananyue ndibei tene na tene. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35 na twathoma kamũraini ga gatano na ga kana, na ndĩrakwĩrire ũreke twambe tũgĩe na gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio haha, na nĩtũmenyaga harĩa ũhoro ũrikĩire, na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda riri tũrĩa ũrirũkaga. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩũbataire ũcarie thahabu ĩyo theru. Amen. Ndiũĩ kana we nĩũhotete gũtua matua ma watho ũrĩa waiguire rĩrĩa wetĩkirie. Watho ũrĩa waiguire wa mbere ũkiugithio ihoya rĩa tomba-rĩ, nĩũũtũrĩtie? Mwĩto ũrĩa waiguire wa mbere-rĩ, nĩũthingataga? Kana ugaga ũcio nĩ Ngai wa tene? Ngai ndacenjagia. Haleluya. Ngai witũ aromũririkana. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Menya mbakũri nĩ nyingĩ, nĩ hĩndĩ ciarĩka gũthondekwo, ciroretio na kũrĩ we, ũke ũigĩrwo mũtego, ciĩkĩrĩtwo kĩndũ ũtarĩaga, kĩndũ ũtanyuaga, kĩndũ ũtendete, nĩgetha ũnyitũkio. Ririkana watho ũrĩa waiguire wetĩkia. Ririkana mũgambo ũrĩa waiguire wetĩkia. Ririkana mũgambo ũrĩa waiguire wetwo. Na matua marĩa watuire, tiga kũgarũrũka. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai kũgarũrũka. Matua marĩa waiguire, watuire. Maũndũ marĩa waiguire, ihoya rĩrĩa waigithirio rĩa tomba, tiga kũrĩconorithia. Ĩĩ ndahonoka, nĩnderirwo ndikanainamĩrĩre Ngai ũngĩ tiga ũyũ wa igũrũ. Ndahonoka nĩnderirwo ndikanacumĩkĩre kĩndũ kĩene na ndikanaigĩrĩre kĩndũ mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndahonoka nĩnderirwo ndikanerirĩrie kĩndũ kĩene. Nĩnderirwo ndikanerirĩrie mĩgũnda, nyũmba, akaene. Nĩnderĩtwo nĩ baba ndikanerirĩrie. Amen. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ngai aromũtũria uge-inĩ wake. Ririkana matua marĩa watuire ũgĩũka kĩgongona-inĩ. Ũririkane kĩgongona-inĩ ũrarutwo nĩ mũndũ wa kũigĩire mbakũri. Niĩ ona ti niĩ ndagwĩtĩte niĩ, niĩ ona ti niĩ ndakũhũrĩire thimũ. Niĩ ndiagũcarĩtie, niĩ nĩ kiugo ndaragia. Bwana asifiwe sana. Na mbakũri itiigananagia ũritũ. Ũguo ya kĩgeranio gĩakwa no nginya ĩkorwo ĩ nditaritũ, yaku nĩ hũthũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũmenye mbakũri ĩrĩa ũigĩirwo na ĩrĩa ĩroka kũigwo. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũgũtungate na ma na roho na tũtũrie Ngwatanĩro nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthenya wa Sunday ngathoma njetha-inĩ, nĩkuo tũgakorwo na ũhoro wa kũhoera mawĩra maitũ, biacara citũ. Nĩkuo tũgakorwo na ũhoro wa kĩgoco. Hwainĩ no tũkuonana, Ngai witũ atuĩka mũndeithia na anjĩhokera. O nawe Ngai akwĩhokera, tũtũngane tene, tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Kũguũrĩrio mathaa-inĩ ma hwainĩ. Kuma thaa igĩrĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa tũkũingĩrĩra, Ngai atũtongorie. Nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Tũriai Ngai, tũriai kĩĩrĩgĩrĩro, na mũgambo ũrĩa waiguire wa mbere ũrũmĩrĩre. Kuuma rĩrĩa wetĩkirie. Maathani marĩa warutirwo tiga kũmagarũra. Wĩtĩkio ũrĩa ũrutĩtwo wa gwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai tiga kũgarũrũka. Ona waigĩrwo mbakũri ciĩna mũtego. Bye bye, God bless you. Archbishop John Githure mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa ĩtano tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ. Ũkai inyuothe tũhoere oroho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na tondũ Ngai nĩ ũprofaidaga, ndũprofaidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprofaidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprofaidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Profaidĩra andũ aya. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere, na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka. Kĩgoco, kĩgoco, kĩgoco nĩ Kĩgoco Live. Duka kwa Yesu. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kĩrĩa gĩgakorwo tarĩki 19 mweri wa ĩtano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa kenda cia hwaĩ-inĩ. Ũkai tũgoce tũmwambarĩrie na tũtũgĩrie rĩtwa rĩake itheru. Niĩ Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩĩ nĩngwĩyaũra, ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Oroho twamũkĩre kiugo gĩtheru kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ciana ciaku ithinĩkane. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire. Mĩrango ya andũ arĩa meriragĩria ũkuĩte nĩ mĩrimũ. Nĩ twamĩhi. Haleluya. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega. Ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 19 mweri wetano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Haya.